ndakwĩire mũrata na mũthikĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani Ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa Ngai ahinga mĩrango. Ngai to kũhingũra hingũraga mĩrango, Ngai nĩ ahingaga mĩrango. Thimũ itũ ya mwaka ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango, na nĩ ndĩramenya nĩ tũraugire atĩ nĩyo tũraroraga Januari yothe. Thimũ ĩyo ũguo no ũthikĩrĩrie mahunjio ma Januari, na mahunjio maya no ũmone YouTube, mahunjio maya no ũmone Facebook, the page ĩno tũrerorera. Mahunjio maya no ũmone in all the podcast iria cia available. Ũngĩthiĩ Apple Podcast, ũthiĩ Spotify, mahunjio maya mothe no ũthikĩrĩrie na no wone ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango. No wiki ĩno tũrarora atĩrĩrĩ, o ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango ũguo noguo ahingaga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ahingaga mĩrango nĩgetha ahonokio mĩoyo itũ na nĩgetha atũgitĩre kuma kũrĩ ũgwati. Ira nĩ tũronire ũhoro wa ndigiri kana ng'unda ya Baramu ĩrĩa yarĩrire gũthiĩ wageria ũndũ na ũndũ ũcio ũtũraga wakaga, then all of a sudden nĩ ũndũ ũcio ndũrawaki ũkamenya hena ũndũ Ngai areka kana hena message Ngai arakũhe. Ndũkahũre ng'unda tondũ nĩ arega gũthiĩ na ĩtũrage thiaga, ũria Ngai Mwathani nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda menye thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai rĩmwe atũhingagĩra tũgakinya handũ tũkarigwo Mwathani kaĩ twariganĩire, no tũratũririkana kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga nĩ kũrĩ andũ maraigua me stuck, ĩtagwo stuck kana stagnation, na ndanona hujia makiuga cut break hinya wa stagnation na kĩ. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ rĩmwe, na nĩ nyendaga kwĩra andũ a Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, my brother my sister, ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku umĩte Ngai na thutha. Nĩ aũĩ na nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ macio me mothe. Na nĩ kwĩ hĩndĩ ũkinyaga season ũkona nĩ waikara season ĩmwe for too long, ũratrust Ngai akũhe wĩra, nĩ ũcio nĩ wanina mĩeri, nĩ wanina mwaka, nĩ ũrarigwo Mwathani until when? Ũratrust Ngai akũhonie. Nĩ ndĩramenya kwĩna andũ ndĩrahoera me thibitarĩ, nĩ wĩkuu nĩ wanina kiumia, nĩ wanina mweri, nĩ wanina mĩeri, nĩ ũrakinya handũ ũkarigwo Mwathani until when? Ũgakinya handũ ona wĩ stuck ũkarigwo Mwathani ũhoro ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginya rĩ. Na we nĩwe ndĩrenda kũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai ahingaga mĩrango itũ ona twĩna mĩbango mĩnene mũno ya maũndũ marĩa tũrenda gwĩka mwaka wa 2022 na maũndũ manene kũndũ tũngĩenda gũthiĩ. All of a sudden nĩ ũgĩkora wĩna situation you are stuck, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Nĩ wakora thĩinĩ wa situation ũtabangĩte, gũtirĩ mũndũ waugire atĩ ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gũkoma thibitarĩ akĩambĩrĩria mwaka, kana akiuga ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kũruci wĩra, kana ũyũ nĩ mwaka wakwa maũndũ ta macio maingĩ mũno, maũndũ negative matũkoraga. Na nĩ ngũririkana ũhoro wa brother wetagwo Nuhu, na Nuhu nĩ ndĩramenya nĩ tũmũĩ. Nĩ kwagire na waganu thĩinĩ wa thĩ, Ngai akĩmwĩra ake the ark, na gĩaka ithandũkũ rĩa inene mũno. Nĩ ndĩramenya nĩ tũĩ Noah and the ark, na maandĩko ma Ngai marauga atĩ gũgĩkinya handũ thabina, na rĩrĩa thabina yarĩkire, Ngai akĩra Nuhu ingĩra hamwe na nyamũ, ndarikana 2x2 mũingĩre kũu. Na maandĩko maigaga rĩrĩa maingĩrire Ngai nĩwe wamahingĩire, ti mũhũra ũrĩa mahũthĩrĩte kana rami atĩ nĩ Ngai wamahingĩire, which means atĩ angĩkorwo nĩ Ngai wamahingĩire no ona angĩendire kuma nĩgetha enjoy scenery ndangĩahotire. Ũguo arimainire stuck thĩinĩ wa thabina ĩyo mahinda marĩa mothe kwauraga gũkũ thĩ, mahinda marĩa mothe kwarĩ na maĩ, ndangĩahotire kuma. It was not always so comfortable. Agakoma agokĩra, ndĩramenya ndari ũguo ũraririkana hĩndĩ ya restriction ĩrarekuo cia COVID, ũgaikara mũciĩ, ndũrathiĩ wĩra, ndũrauma Nairobi, ndũrauma kwanyu, ũgakinya handũ ũkarigwo until when? Andũ magatuĩka bored, nginya mũkanjia kũhĩtania na mũtumia waku kana mũthuri waku kana ciana, tondũ nĩ mũtuĩkire bored, situation nĩ ĩkire atĩ tension ĩraingire. Rĩu you can imagine aikarire thĩinĩ wa thabina ĩyo ũtukũ mũthenya na ndangĩhota kũhingũra gũkũ no nyamũ, whatever is happening, Ngai akĩmũ-close in kana akĩmũhingĩra rĩrĩa rĩothe kwarĩ na flood. It was quite a long time, I think 120 days. No nĩ tũkũrora agĩikara stuck thĩinĩ wa thabina ĩyo. Na maandĩko ma Ngai nĩ mangenagia mũno, tondũ maandĩko manjĩraga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 atĩ nake Ngai, gĩthome kĩambĩrĩria 8 kuma mũraini wa mbere yugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Ngai nĩ aririkanire Nuhu o hamwe na nyamũ ciothe cia gĩthaka ona mahiũ marĩa mothe arĩ namo thĩinĩ wa thabina,
na agituma ruhuho ruhurutane gũkũ thĩ namo maĩ makĩambĩrĩria kũhũa. Nuhu ndamenyaga until when. O ta ũrĩa nawe ũtaramenya ngũikara in this situation until when. Mũrango waku nĩ mũhinge na wahingirwo nĩ Ngai no ndũramenya until when. No reke ngwĩre maandĩko nĩ maratwĩra nake Ngai akĩririkana Nuhu na nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa thabina. He maandĩko mangĩ mangenagia ibuku rĩa macakaya ma Jeremia 3:31 moigaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo Jehova ndateanagĩria andũ nginya tene, ona gũtuĩka nĩarehaga kĩeha-rĩ, we nĩaiguanagĩra tha, nĩgũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Reke ngwĩre my brother, my sister, gũtirĩ situation itũraga nginya tene na tene. Na Ngai ũrĩa waririkanire Nuhu na nyamũ iria arĩ nacio thĩinĩ wa thabina, ona ũmũthĩ ũyũ nĩaririkanaga andũ ake, nĩaririkanaga arĩa me stuck thabina-inĩ kũrĩa thibitarĩ. You may not understand why. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũtamenyaga mahanĩkaga nĩ ũndũ wake. Tokorwo hena ũgwati mũna Ngai arenda gũkũ protect from, agakũiga hau, agakũiga hau. Twanona andũ marekereirio njera moguo magathiĩ makoragwo. Tokorwo rĩrĩa marĩ njera marĩ kũu nĩgetha Ngai ama protect in one way or another. You may never understand. Na reke ngwĩre ti maũndũ mothe ma Ngai tũngĩhota kwerewa marahanĩka nĩ ũndũ wake. Rĩrĩa wekora wĩ stuck, gũtirĩ ũndũ waku ũramove, no wende gwĩka ũndũ mũna, no wende gũthiĩ for a walk, no wĩ thĩinĩ wa thabina ĩno ndũramenya nĩ atĩa. Na reke ngwĩre Nuhu ndaumire thabina kinya rĩrĩa Ngai amwĩrire ume. Ũngĩthiĩ na mbere na chapter hau kĩanda, maandĩko maraiga atĩ nake Jehova akĩra Nuhu uma thabina. Reke ngwĩre my brother, my sister, hena gĩtũmi kĩrĩa Ngai gĩtũmĩte Ngai akũige hau ũrĩ in the situation we are in. Last year was not an easy year. Na nĩndaririkana one of my, actually it was my wife wanjũragia nĩ maandĩko marĩkũ maragũkeep going mwaka ũyũ. Na he maandĩko mangenagia mũno still in the book of Genesis, na maragia ũhoro wa Rachel. Nĩndĩramenya ũhoro wa Jacob, Rachel na Lea nĩ ũĩ. Rachel ũyũ akĩgĩa mwana one after another. Na hĩndĩ ĩyo Rachel arageria ũrĩa arangĩenda na ndangĩona ona kana kamwe. No andũ maandĩko makinyaga makaiga nake Ngai akĩririkana Rachel na akĩmũiguĩra tha. Reke ngwĩre okorwo he maandĩko makipire moving, nĩ atĩ ona ũngĩkinya handũ wone tũriganĩire, nĩ harĩ maandĩko macio mokaga nake Ngai akĩririkana, tondũ Ngai witũ nĩaririkanaga. Nake Ngai akĩririkana Rachel, nake Ngai akĩririkana Karathi Harun, nake Ngai akĩririkana brother so and so, na akĩmũiguĩra tha. Maũndũ matigũtũra o ũrĩa mahana. Ngai nĩakinyaga handũ na akaririkana na agacenjia maũndũ, tondũ Ngai witũ tha ciake nĩ cia tene na tene. Nĩguo maandĩko macio matwĩra nĩgũkorwo Jehova ndateanagĩria andũ nginya tene na tene. Ona angĩkorwo wĩ handũ ũrona ta ũteanĩirio, waigirwo handũ no ũkĩriganĩrwo, ũrona ta Ngai ahingire mũrango waku, Ngai nĩahingire chapter yaku, nĩ kũrĩ waririkanire Rachel, nĩ kũrĩ waririkanire Nuhu, nĩ kũrĩ ũgũkũririkana we, tondũ Ngai ndateanagĩria andũ ake tene na tene. One morning, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũkaririkanwo. Jusufu ndamenyaga akaririkanwo rĩ, no Ngai nĩahingũrire mũrango. Reke ngwĩre my brother, ndiramenya nĩ mũrango ũrĩkũ wakũhingĩtwo, ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ ũrahĩtũkĩra, nĩ ũrarigwo until when ruo rũrũ rũgũthiĩ na mbere kinya rĩ. Mwathani ngũtũra cakayaga kinya rĩ, ngũtũra njiguagĩrwo tha kinya rĩ, ngũtũra hoyaga ũteithio kinya rĩ, tondũ ũroneka ta mũrango waku wahingirwo. Nĩ ndaririkana andũ ndanomĩrĩria na ũmũthĩ twaragia tũkaririkana ũrĩa Ngai amĩhingũrire mĩrango. Ndĩ haha ngwĩre Ngai ũrĩa ũhingaga mĩrango nĩahingũraga. Ũrĩa wahingĩire Nuhu thabina-inĩ no agoka amaririkana na amahingũrĩre. O nawe no ũkũhingũrĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ ndateanagĩria ciana ciake nginya tene na tene. Na akaiga atĩ ona gatuĩka nĩarehaga kĩeha-rĩ, nĩ Ngai ona gatuĩka nĩarehaga kĩeha-rĩ, we nĩaiguanagĩra tha, nĩgũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Ĩyo nĩ Macakaya 3 mũraini wa 31 na 32. Thiĩ wĩthomere. Ngai ndateanagĩria andũ ake tene na tene. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ we Ngai ũtateanagĩria ciana ciaku tene na tene. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkinyaga tũkona mĩrango itũ ĩhingĩtwo na ĩgaikara ĩmĩhinge for long, na tũkĩaria ũguo tũraririkana our brothers na our sisters, amwe makomete thibitarĩ, nĩ mararigwo Mwathani mũrango ũyũ wakwa ũkũhingwo nginya rĩ. Amwe nĩ mawĩra marucire, nĩ mararigwo ngũtũra in this situation ikinya rĩ.
amwe nĩ biacara ciao nĩ ciagũire Mwathani, amwe me situation-inĩ matangĩhota ku explain, nĩ mararigwo ndekũrie thĩinĩ wa situation-inĩ watia. We wahingĩire Nuhu na nyamũ thĩinĩ wa thabina, maandĩko maku maratwĩra atĩ no akinyire handũ no ũkĩririkana Nuhu na nyamũ iria arĩ nacio thĩinĩ wa thabina. Nĩ tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩa tha ciaku irĩ nyingĩ mũno na itathiraga Mwathani, na nĩ ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ, ririkana my brother ũrĩa ũrathikĩrĩria message ĩno, ririkana my sister ũrĩa ũrathikĩrĩria message ĩno, ũrĩa ũrarĩra na thĩinĩ wake akauga Mwathani narĩ korwo na niĩ wandirikana, Mwathani narĩ korwo wakinyia ruo rũrũ mũthia, Mwathani narĩ korwo wakinyia maithori maya mũthia, Mwathani narĩ korwo wahe kĩambĩrĩria kĩerũ, situation yaku ĩcenjie, ndige gũtũra harĩa ndũraga. We waririkanire Nuhu, maririkane. We waririkanire Rakeli, maririkane. No tuĩke wa gũcenjia rũgano rwao, tondũ we Ngai mũigua tha, na tha ciaku itindaraga nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku gĩtũtindie na thayũ. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima bamĩrĩ citũ, rathima mawĩra maitũ Ngai, namo merirĩria maitũ marĩa tũkũnengerete, ũtuĩke wa gũcemania namo. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga ciana ciake nginya tene na tene. Na my brother, my sister, ndũriganĩire. Patrick Ibũrũ, Ngai akũrathime, ndũriganĩire. Julius Kamau Njoroge, my brother, ndũriganĩire na Ngai nĩ akũĩ. Karathi Harun, Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa na ndũriganĩire. Thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩ ndacokia ngatho. Ngai amũrathime na mũtuge ũrĩa mũtuĩkaga kĩrathimo kũrĩ niĩ. Mũtindie thayũ, nĩ ndakena na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana. Tindiai thayũ.